Nĩ gĩkeno na ndũhio kũrĩ oho magana merĩ arĩa marekereirio nĩ njera ya Marajao kaunti-inĩ ya Murang'a. Abitha mũrũgamĩrĩri njera-inĩ ĩyo Simon Kiprotich nĩ ugĩte amwe arĩa marekereirio megũkorwo magĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa nja na kũmoria matige kuruhanie na ciĩko ingĩcũngĩrĩria gwĩkora moko-inĩ ma thirikari na ũrĩa ũkuna watho ndekwengerio igego. Oho Kiprotich nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri kũmamũkĩra na njĩra ya kũmonia wendo ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Mnapokuwa kule nje, tunawaomba ikiwa uko na karakana ama mahali unafanyia kazi ama unajua mwenye huwa anafanya kazi fulani na anahitaji wafanyi kazi, haswa hiyo upande ya useremala, kuna upande ya ujenzi masonary, na hata upande ya stima, huwa wote wamehitimu na wanafanya hiyo hizo certificate tofauti katika grade 3, grade 1, grade 2 na grade 1. Magĩkĩra ũira kũrekererio kwa oho acio mũbĩa Gideon Macharia kuma njera-inĩ ĩyo ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Maragwa Peter Kamande nĩ maugĩte nĩ itacukia rĩega kuona rĩu nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na endwa ao ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mambura ma Christmas. Familia za wafungwa ambao wamefika wametuomba hawa ndugu zetu kwamba watakaporejea nyumbani tuweze kuwapokea. Hili jambo la kusameheana si kitu rahisi. Ningewaomba hata mkitoka mkuje mshirikiane na family members, na sisi kama family members tuwakubali, tuwapatie heshima ambayo mnatakiwa kupata. Ohaya nĩ morĩtie ũrekeri kuma kũrĩ mũingĩ na arĩa othe mahĩtĩirie ũndũ ũmwe na kũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na mĩtugo ya waganu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.